Gũkũ nĩ thibitarĩ ya Nakuru Nursing Home, maabitha a ũgima wa mwĩrĩ magĩthamia mwĩrĩ wa MCA Njũgũna Njenga wa wodi ya Healthgate na kũũtwara nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya Umash thutha wake gũkua kumana na mũrimũ wa COVID-19 kũringana na spika wa bunge ya Naikuru Joel Kairũ. Akuĩte thikũ ithatũ thutha wake gũtwarwo thibitarĩ ya Nakuru Nursing wetano kiumia kĩhĩtũku, arĩ mũhatĩrĩrie nĩ mwĩrĩ na agĩkoma wodi-inĩ ya ICU. Gĩkuũ gĩake gĩũkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa spika Kairũ kũhinga bunge ya Naikuru kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ thutha wa aruti wĩra aigana ũna kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Mbere ya gĩkuũ gĩake, MCA Njũgũna nĩwe ũrarĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya Naikuru. Agĩcakaya MCA Njũgũna, Gavana Lee Kinyanjui orĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũnyitia mawatho mothe ma COVID-19. We have seen infections also getting into the rural areas, Subukia, Olenguruoni, Neswit, and some of these other areas. And therefore, as a county in consultation with our public health team, we will be making more restrictions in consultations also with the national government. And therefore, on Thursday, we will make an announcement on new containment measures for Nakuru that will affect businesses and other areas of operation. Aruti wĩra othe a bunge ya Naikuru nĩ mathimitwo mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nĩguo arĩa mekũnyitĩkana naguo maikare keheri nĩguo mũrimũ ũyũ ndũgatambe makĩria. Gĩkuũ gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ hĩndĩ bũrũri ũrahĩtũkĩra mũrurumo wa kerĩ wa mũrimũ wa COVID-19, ũguo kũũria mũingĩ ndũkanoge nĩ kwĩhumba mask, kũraihanĩrĩria na kũiga ikĩro cia igũrũ cia ũtheru nĩguo kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ.